Rere nä ikereka rä a kerä nä gå tå thiä na mbere na gå kå menyithia mohoro marä a tå kå harä rä irie. Rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũhete majaji ana thikũ 14 kwĩyaria harĩ ndeto ĩrĩa marakuruhanio nayo ya kwagarara watho wa igoti na gũtuithania cira wa gĩturwa kĩa ũgavana ya kaunti ya Wajir na njĩra ĩtarĩ ya ũma na waragania. Majaji aya ana nĩ Mohamed Ibrahim, Justus Ojwang, Smoking Wanjala na Njoki Ndung'u, torĩa mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyaguthi aratũtarĩria. Muthenya umwe tu thutha wa igoti cũgĩru gũkinyanĩria itua rĩa gũikia nja mũcirithania Joseph Mũtava thutha wa kũnyitikana na mahĩtia wĩra-inĩ wake, rĩu nao acirithania na igoti rĩrĩa inene gũkũ bũrũri-inĩ marĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo makĩũrwo nĩ mawĩra mao. Ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwa ũcirithania bũrũri-inĩ rwa Judicial Service Commission kana JSC gwĩtĩkĩria rĩendekithia rĩa gũthuthurio kwa acirithania aya na rĩrĩa rĩratambũrũkĩtio mbere yao. Ana aya arĩa matanyĩtwo gũthuthurio nĩ Mohamed Ibrahim, Jackton Ojwang, Smoking Wanjala na Njoki Ndung'u kũrĩa marakuruhanio na mahĩtia ma wagarari wa gatiba hĩndĩ ya ũthikĩrĩria wa cira wa gĩturwa kĩa ũgavana gĩa kaunti ya Wajir. Makĩria ma ũguo acirithania aya nĩ marakuruhanio na wagi wa ũthingatithia wa mĩtugo mĩega wĩra-inĩ wao na oho kwaga kũrũmĩrĩra mĩhĩtwa ĩrĩa moire hĩndĩ ya wambĩrĩria wa wĩra wao wa ũcirithania na rĩrĩa makorirwo makĩhĩta atĩ nĩ megũkorwo makĩgitĩra gatiba ya bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo harĩ marũa harĩ aya ana na marĩa maumĩte kũrĩ mwandĩki wao nĩ JSC, aya nĩ morĩtio makorwo magĩtũngania macokio ma thitango ici magũmĩire mbere ya kamĩtĩ ĩno ya JSC kwa ihinda rĩa matukũ 14 marĩa mokĩte. Ana aya marahutania na wamũkĩri wa mahaki harĩ cira wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Wajir na kũrĩa makindĩrire ũhotani wa gavana Mohamed Abdi Mohamud thutha wa gũkorwo wĩikĩtio nja nĩ magoti merĩ bũrũri-inĩ. Kũringana na maratathi ma mareta maya na marĩa matũnganĩtio kũrĩ JSC nĩ wakiri ũrĩ igweta bũrũri-inĩ Ahmed Nasir Abdullahi nĩ atĩ acirithania aya magarũrire matua mao cira-inĩ ũyũ ndagĩka cia mũthia thutha wa mbeca cia mahaki cira-inĩ ũyũ kwamũkĩrwo kũgerera akaunti ya mũcirithania ũmwe na ĩrĩa thĩinĩ wa bengi ĩmwe mwena wa Isiri gũkũ Nairobi. Thĩinĩ wa matua maya ma cira ũyũ acirithania erĩ arĩa nĩ David Maraga ũndũ ũmwe na Isaac Lenaura nĩ makorirwo makĩregana na ũnyitĩrĩri wa ũhotani wa gavana ũyũ wa Wajir. JSC ĩtĩkĩrĩte kwambĩka ũthuthuria thutha wa wakiri Ahmed Nasir Abdullahi gũkorwo agĩtĩkĩranĩra na rĩtana rĩa David Maraga rĩa gũcabithia mareta make mbere ya rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria wa ndeto ici ciĩgiĩ mahaki thĩinĩ wa igoti rĩrĩa itũgĩru na rĩrĩa rĩtĩkĩte mũno gũkũ bũrũri-inĩ. In the last few weeks, Senior Counsel Mr. Ahmed Nasir Abdullahi publicly claimed that some judges of the Supreme Court were bribed to decide the Wajir gubernatorial petition in the way they did. I challenge him to file a petition and assure him that the Judicial Service Commission will take stern and appropriate action against those judges if given the evidence of alleged corruption. Wona rũhonge rũrũ rwatũngania kũrĩ na ciũria harĩ ũtungata wa aya, kĩwatho nĩ teibu ĩno ya mwanya ĩkoragwo ĩkĩũmbwo na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhe kanya acirithania aya gũkorwo magĩtetera o ta ũrĩa kwarĩrĩria mũnini wa mbere wa mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ rungu rwa gatiba njerũ Nancy Baraza akorirwo akĩgerera rĩrĩa akorirwo agĩkunya mũrangĩri ũmwe thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe gũkũ Nairobi. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ, njĩta Kamau wa Nyaguthi. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti ya Baringo nĩ atĩ mũingĩ kuma itũra rĩa Sirwa thĩinĩ wa kaunti ĩno maraikara na hao thutha wa aici a mahiũ arĩa marekwĩrwo kuma mwena wa Elgeyo Marakwet kũmatharĩkĩra na kũraga andũ erĩ na gũtiga aigana ũna marĩ na nguraro gũkũ makĩiya ng'ombe makĩria ma 200. Wanja wa Mũru no ũrĩ na riboti ĩno ya kĩeha makĩria. Thutha wa kũiya mahiũ 200, aici aya nĩ matigire andũ magurarĩte na angĩ erĩ makuĩte. Ũndũ ũrĩa wĩigĩte aikari a Baringo na haho nĩ kuona atĩ nĩ maroragwo na kũgurario nĩ ũndũ wa mahiũ. Kũrerĩkana atĩ aici aya magayanirie mahiũ maya matanamaroria na njĩra igĩrĩ iria nĩ Towati na Kisongoch. Ũndũ ũrĩa wĩigĩte aikari aya makĩũria atĩ kana hihi nĩ macokerie thayũ. Watu walikuwa wamekubali mambo ya amani, wameishi kwa amani, wamekaa kwa furaha.
na hata juzi wa mama walitoka sehemu ya Marakwet wakija kabisa wakiimba wakishangilia kwa sababu ya amani ambayo sisi wa Pokot tulianzisha, na wakakubali wakasema hata nao pia wameitikia. Na kwa hivyo sasa tumeona kwamba ile amani wa mama wa Marakwet walikuwa wanaleta ilikuwa ni ya ukweli ama ilikuwa ni ya kutukeja. County Commander Robinson Dau niugite ati nimarekereirie afitha a borithi matũra-inĩ maya nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri na gũtigĩrĩra ati nĩ metha mahiũ maya. Trend that Koloa in regard to the animosity between the two communities had for some time cooled down, and we want to call upon the two communities to live in harmony, because for anything to happen there in terms of development, it is purely security. Oho, MP wa Tiati niwe William Komwet nĩorĩtie atongoria a matũra marĩa marĩithagia mahiũ manyitanĩra kũhũrana na ũici wa mahiũ nĩguo kũnina nguraro ici. Ngiribotera Gĩkũyũ TV, Njĩta Wanja wa Mũru. Makiria ma arutwo ngiri mũgwanja kuma kaunti ya West Pokot maya kuhingĩrĩrio nja mĩhang'o-inĩ wĩyandĩkithia wa igeranio cia kĩbũrũri rĩrĩ ethiĩte na mbere nĩ ũndũ wa kwaga birth certificate. Kũringana na aciari a ciana ici maugĩte atĩ ũheani wa birth certificate ici mwena ũcio nĩ ũrekururia mũno kũrĩa rĩu morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria ũndũ-inĩ ũyũ nĩgetha ciana ciao itikage gũkorwo ikĩheo igeranio. Tumekuwa frustrated and kupata hiyo kitu ni kama hapo. So vile mwenzangu amesema, naomba tu serikali tusaidie watoto more time, maybe another 1 week, because watoto wote wanataka hiki kitu na wachapata. When you come from there, ukikuja hapa accommodation is a problem, so you have to look for more money so that you stay here until upate kitu. Nimetoka huko juzi Alhamisi na nimekuwa hapa kwa shughuli ya kutafutia watoto vyeti vya kuzaliwa, na kutoka hapa mpaka huko ni 200 kilometers. Ikiwa hiyo deadline kweli itatekelezwa, basi ni sawa na kusema tufungie watoto wengine nje mwaka huu wasifanye mtihani ya KCPE na KCSE. So ningeomba tu idara husika wafanye haraka na kuleta makaratasi, na pia wasongeshe tarehe ya mwisho ya kupeana hizi makaratasi ili watoto wetu wote wafanye mtihani mwaka. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru nĩ atĩ makĩria ma famĩlĩ 50 citigĩtwo citarĩ na gũikaro thutha wa mwaki gũcina nyũmba ciao gĩcagi-inĩ gĩa Kasarani Elbagon ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ gũkũ hathara nene ĩrĩ ya kuonekana. Ona kũrĩ ũguo gũtinamenyeka gĩtũmi kana kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mwaki ũyũ, kũrĩa obitha a borithi marathiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria. Giangalia mali ambayo ilikuwa kwa nyumba hiyo inaweza kuwa kama shilingi 1120. Kwa vile ilikuwa iko mahindi, iko kuku, iko mambrageti, iko nguo za wamama na watoto. So hata ukifanya lafri unaweza sema kila mtu ako na kitu kama 30,000. Kuna watu sasa ukifanya kama hizi vitu na nyumba na whatever, we can accept that we have lost more than 3.5 million here, because kuna watu hata maboda zilichomeka kwa nyumba zikachomeka, mahindi na vyakula na manguo. So we can say that tume lose more than 3.5 million to those people. Mũingĩ na ahũri biacara kuma taũni ya Kabati thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ makaĩte kũhagũka kwa ũgitĩri mwena ũcio thutha wa gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ mahinda kwa mahinda. O nĩ thutha wa ahũri biacara erĩ gũkorwo makĩhonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa mararĩ na kibikibi. Toria Wahua Kamau aratũtarĩria. Kũringana na aikari mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a, maugĩte maraikara na hahũ thutha wa ciĩko cia kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ gũkorwo ciongererekete. Gĩko gĩca ikuhĩ nĩ kũrathwo kwa Joseph Musyoka ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Nyumba 10 Initiative, kũrĩa arahithũkĩirwo arĩ gate-inĩ ya gwake mũciĩ mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe nĩ ekinaĩ marethaĩte na mũcinga mũthemba wa AK47 na kũmũratha kũgũrũ, na thutha ũcio maramũtunya mbeca na gũcoka gwĩthara nacio. Walikuwa watu wanne, mmoja alikuwa mbele akajificha hapo kwa giza, nikafikiria ni kama amepita.
na wengine watatu wakaanza kuja to my side. Lakini wakati nikanyanga chini, yule mtu alikuwa pale amejificha akapiga bullet ya juu. Baada ya hiyo nikajua hapa sasa ni hatari. Nikafikiria sababu nilikuwa nimekanyanga nje ya lori, nikafikiria sasa kurudi pande ile nyingine ya Tanboy. Hapo ndio nilipigwa risasi hapa nyuma. Mimi ni mkaaji wa Methi na Swani, na mimi ni neighbor wa Mulwa Musyoka Joseph. Hapo mbeleni Musyoka ndiye alipewa hiyo jukumu ya nyumba 10. Alikuwa chairman wa nyumba 10 na alikuwa active sana. Sijui kama wanamtarget kwa sababu ya hiyo au alipigwa risasi kwa sababu ya hiyo, mimi sijui. Kuringana na mutumia wa Musyoka Millicent Munyiva, ataririe ati arambire kuigwa ngucanio na thutha ucio migambo ya rithathi kuri aria marigainie maracokire kumuguthukia thibitari-ini. Thutha wa ekinaĩ ucio gutabania giko giki ni maracokire marahithukira Mathew Ngũnjiri Kimani uria ni muhuri biacara mwena ucio wa Kabati kuria maramurathire ari gate-ini ya gwake na kumutunya mbeca na thutha ucio gwithara na iria riria aragurire ciana ciake. Riu ikaria ni mokireire honge cia ugitiri mwena ucio makiuga maobitha a borithi ni makoretwo magondereire wira-ini wao na oho kuga ona thengia wao gukorwo makigia micemanio na arugamiriri a ugitiri gutiri uteithio ona uriku makoretwo makiamukira. Inawezekana OCS wa Kabati ikifika jioni atembee mahali pengine outside the Murang'a County kama itawezekana, sababu mimi mwenyewe nimeenda mpaka Nairobi kuongea mambo ya security ya Kabati. Gifotera mohoro ma Gikuyu hwaini nie njitikaga Wahu wa Kamau. Tugethie thiini wa kaunti ya Garissa ni ati andu atatu ni makuite utuku wa gukia umuthi thiini wa gicagi gia Takwa thiini wa kaunti no thutha wa kugwirwo ni icunguruma cia kioro kiria kiramomokire kurumirira gututhuka kwa mutaro wa mai ma giko. Aria marakuire ni mundurume umwe na mwana wake undu umwe na mwana wa mundu marigainie. Riu mere ya atatu aya ni twaritwo moshari-ini imwe kaunti-ini no ya Garissa. The sewage of this building has collapsed, and it's now 5 hours. 5 hours ago it has collapsed. It's not an earthquake. God forbid if there would have been an earthquake, I don't know what the situation would have actually been. It is something which should have actually been sorted out in maybe 30 minutes. Even the rescue effort is just too late. Too little. We need to enforce the multi-sectoral, because this is a work that requires all sectors, because right now we are seeing the security team here. Na ripoti yo kuma kaunti ya Garissa ni gutuhe kanya kwamba gwikiria rohani ni tu tugithie mwena uri ungi wa wonjoria ni amundu yake ona mwandiki witu wa mohoro megie wonjoria wa Boi wa Gakibe nake ehaririirie niguo gutigira ati ni akora giturehera mohoro megie wonjoria.